Anga nĩndagwĩkĩrĩra maingĩ. Gũkũ tũthimaga tũnini tũnini tondũ maya maĩ nomo kũruga. Cemania na arata atatũ maimĩte gĩcagi magĩthiĩ taũni gũcaria ũboco hamwe na wagĩrĩru. Kĩrĩa aranjiga wega. Ũyũ nake kira na thĩna nĩguo wĩna mũingĩ. Nĩkĩ ũrauga? Kĩroko gĩkĩ gĩothe athire kũ kana athire mathiko? Mũndũ no ome gwake oro ũguo. Kamũtugo kau gakoragwo na andũ othe. Ĩ hihi mũtũrĩre wao ũngĩcenjia na kũgũmĩra iroto hamwe na matanya mao? Riumĩrĩra nĩ Nawe rĩrĩkũ? nĩ wagĩrĩire nĩ kũndeithagia gwetha mbeca to kũnjaragĩra rũhĩa haha. Haiya We ta tiga gũthumbũra. We tiga itherũ. We ndũkahutie. Haiya. Maisha Bure gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Hey. We are back like we never left us reggae. Mrasta Moches, Mr. Mavela, Mr. Mangone kama sana kururumia. Baba Yom, jina bigi nani? MC Ghetto Child, bad like 90s dancehall. Alafu hapo kwenye matikitiki ya tatu tutakuwa na DJ DJ Draga Kenya. kila saa to eh, kuanzia saa tano hadi saa saba. Hii ndio Mbogi, hii ndio station. Ah, yes man. Boogie boogie boogie, a boogie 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 boogie, boogie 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 boogie. You too. Twacokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ mũthenya wa Thursday, maandamano Thursday marĩa maragĩtongorio nĩ ngwatanĩro ya Azimio na marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyũmba kwa ndagĩka ĩno, no gũtirĩ na ũndũ mũnene ũhanĩkĩte. Nyanake no cirathiĩ na mbere na kwĩharĩria oro ũndũ ũmwe na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga onake ndarĩ areyumĩria nĩ maũndũ marĩa tũragĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra namo. Andĩki aitũ a mohoro mekona ciothe mũno makĩria gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi na kũndũ kũrĩa kũngĩ, na nawe no, no tũrenda ũtũmenyithie ũrĩa kũrĩa ũrĩ maũndũ magĩikarĩte kaunti ĩrĩa ũrĩ maũndũ makĩhana atĩa, andũ nĩ mahingũrire mawĩra kũhana atĩa kũu ũrĩ kũhĩtũkĩra njĩra citũ cia kwaranĩria. Ndagĩka ĩno ndĩrenda tũthiĩ kĩharo-inĩ kĩa Jacaranda na kũrĩa mwandĩki witũ Mũmbi wa Chege ambĩte hema nĩgetha atũmenyithie ũrĩa maũndũ mahana. Nyanake kahi no cireharĩria kũratuĩka hihi Raila Odinga ahota kũhĩtũkĩra mwena ũcio kũrĩ na nyanake kũrĩ na meharĩria ma maandamano ma mũthenya wa ũmũthĩ. Mũmbi wa Chege, angĩkorwo nĩ ũranjigua, tũmenyithie mwena wa Jacaranda maũndũ maikarĩte atĩa. Nĩ ngatho mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Kuria wa Gĩcimũ wĩ mwena wa studio, na hatirĩ ũndũ ta nganja ũguo wakorwo ũgĩtarĩria. Twambĩte hema gũkũ mwena wa Jacaranda Grounds na nĩ thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Embakasi East, gĩcigo kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũmbunge Babu Owino, na ũrĩa ũrona kwa ihinda rĩrĩ kwĩna nyanake ciĩyumĩrĩtie kana ciĩkinyĩtie gũkũ, na ningĩ nĩ ũrakĩona maabitha a borithi arĩa marĩkĩtie gwĩkinyia gũkũ kũgacĩrithia ũgitĩri. Gĩtũmi kĩnene nĩ kũrerĩkana atĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga, mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, ahota gũkorwo agĩkinyia thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ gũtabania mĩrũrũngano kana mũrũrũngano. Ririkana mĩrũrũngano ĩno kwa ihinda rĩrĩ nĩ yambĩrĩirie kũnyitithio thing'a angĩkorwo nĩ icigo cia Kĩbĩra oro hamwe na Mathare. Koguo gũkũ kwahota gũkorwo na ũhotekeku atĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ egũkorwo agĩkinya gũkũ, na ũguo ũrona mbica icio tũrakuonia nĩ maabitha a borithi arĩa mekinyĩtie haha, methaĩte na iria ciĩtagwo maĩ marĩa metagwo water cannons. Nĩ ũrakĩona rori ciao, ngari ciao ciĩ gũkũ gũtigĩrĩra hihi kana kwĩharĩrĩria hihi marĩa mangĩkorwo makĩyumĩria kũngĩkinya atĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ egũkorwo agĩtabania mĩrũrũngano thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ kĩa Jacaranda Grounds. Ririkana mũndũ ũgwĩtwo Babu Owino, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ, nĩ akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtabania mĩrũrũngano ĩno, na koguo hena ũhotekeku mũno mũnene atĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ egũkorwo agĩtabania mĩrũrũngano mwena ũyũ. Na mbica icio ũrakĩona no mateta, hihi angĩkorwo nĩ ũrona mbica, mamwe ma mateta marĩa Mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga enamo kana arathing'ĩrĩria thirikari ĩkorwo ĩkĩhingia nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo ĩgĩikũrũkia thogora wa mũtũrĩre, oro hamwe na kũhinyĩrĩria thirikari ĩhingũre mĩtambo ya ũthũrimi wa kura ya gĩthurano, ya kura ya gĩthurano kĩhĩtũku kĩa mwaka mũhĩtũku. Na no tũragĩthiĩ na mbere gweterera marĩa megũkorwo makĩyumĩria thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ. Na ũririkane gĩkĩ nĩ kĩharo ningĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga anatũmĩra gũtabania angĩkorwo nĩ mĩcemanio ya kĩũteti, na koguo no gweterera tũgweterera kana nĩ egũkorwo agĩkinyia. Ririkana hau kabere nĩ tuma thĩinĩ wa CBD na mĩrũrũngano ya hau kabere. Angĩkorwo no ririkane mũthenya wa Jumatatũ ndakorirwo akĩingĩra thĩinĩ wa CBD, ona kiumia kĩhĩtũku ndakorirwo agĩtĩkĩrio kũingĩra thĩinĩ wa CBD. Koguo tũtiramenya kana hihi no njĩra ya Raila Odinga gũcenjia mwerekera wa mĩrũrũngano ĩno na hihi gwetha nĩ kũ kũngĩ angĩtabania mĩrũrũngano ĩno. Ririkana mwena wa Eastlands nĩ kũmwe gwa kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga akoragwo na ũrũmĩrĩri mũnene makĩria na akoragwo akĩmathĩra kura nyingĩ hĩndĩ ya gĩthurano. Koguo nĩkĩo twĩ gũkũ kuona marĩa megũkorwo makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ na kana Raila Odinga nĩ egũkorwo agĩkinyia. Na o ta ũrĩa ũrakĩona, nyanake na amwe a arũmĩrĩri ake nĩ mekinyĩtie hihi kwĩharĩrĩria gũtabania mĩrũrũngano. Na angĩkorwo nĩ ũrona mũtumia wĩ haha, mateta marĩa enamo nĩ ũhoro wĩgiĩ hihi ũhoro wĩgiĩ thogora wa mũtũrĩre, thogora wa irio, na mau no mamwe ma mateta marĩa mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga onake akĩrĩ namo, akiuga nĩkĩo aratabania mĩrũrũngano ĩno. Kwa ihinda rĩrĩ no tũgũthiĩ na mbere kũng'etia ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũyũ na mũndũ ũgwĩtwo Kuria wa Gĩcimo. Nĩ tũgũkũmenyithia marĩa mothe megũkorwo makĩyumĩria thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Embakasi East. Kũrĩ we mũndũ ũgwĩtwo Gĩcimo. Thengio Mũmbi kuma kĩharo-inĩ kĩa Jacaranda. Nĩ wakĩona andũ no marathiĩ na mbere na gwĩkinyia. Kwĩna namba nene ya maabitha a borithi nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na ũgitĩri wa kũigana. Na no tũgũgĩthiĩ na mbere tũkĩhunguraga mũno makĩria matũũra matiganĩte gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, nĩkuo mĩrũrũngano ĩno ĩkĩnyitĩte thing'a mũno makĩria, ũkĩmũrĩka mũthenya wa Monday ũrĩa maũndũ magĩkorirwo magĩikara. Raila Odinga ndarĩ areyumĩria, na nĩ tũragĩtanya atĩ nĩ egũkorwo akiumĩra ihinda o rĩothe, na tũtiũĩ ekwambĩrĩria ha, athiĩ ha, arĩkĩrĩrie ha. Gũtirĩ mũndũ ũĩ harĩa egũkorwo akĩambĩrĩria, no nĩ kũragĩtuĩka atĩ mĩena ya Eastlands, o ũguo Mũmbi agĩkorwo akiuga atĩ nĩkuo Raila Odinga atanyĩte gũkorwo akĩmũrĩka mũno makĩria, na gũkĩrĩ na borithi aingĩ a kũigana. Mbica icio ũrona nĩ kũrĩa mwena wa, ma, wa nĩ Kĩbĩra, ndiũĩ nĩ Kĩbĩra Chamo kana nĩ Mathare, nĩ kũrĩa mwena wa Kĩbĩra. Nyanake nĩwakĩona nĩ ciambĩrĩirie gũcina taĩri, mahingĩte rĩu bara. Ndigwĩciria hau he ngari ĩngĩhĩtũkĩra, nĩ ngwĩciria nĩ hingo rĩu marakĩambĩrĩria wega mĩrũrũngano yao. Nĩ marorĩtio na gĩtĩo nĩ atongoria makanitha, atongoria matiganĩte a ndini, makorwo magĩtabania mĩrũrũngano ĩno na thayũ, no ũrĩa tũrakĩona nĩ mũgarũ, no tondũ nĩ makĩambĩrĩria gũcina, ndigwĩciria kwĩ mĩhang'o ya ũkui ĩngĩgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ndagĩka ĩno mwena ũcio. Na nĩ tũgũkorwo tũgĩethana na andĩki aitũ Mwaro wa Ndũng'ũ oro ũndũ ũmwe na Gĩtau wa Wanjikũ, nĩ amwe a andĩki aitũ arĩa me mwena ũyũ. Nĩ megũkorwo magĩtũmenyithia ũrĩa gũgĩikarĩte, na no twende kũigua hihi mawoni ma mũingĩ megemaine na mĩrũrũngano ya mũthenya wa ũmũthĩ. Biacara nyingĩ citinahingũrwo mũno makĩria gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Biacara nyingĩ citinahingũrwo, andũ makĩigua guoya matigakorwo magĩthũkangĩrio indo ciao. Arĩa angĩ nao makiuga atĩ marenda kũhinga tondũ matiũĩ ũrĩa gũgũgĩkorwo gũgĩikara thĩinĩ wa mĩrũrũngano ya mũthenya wa ũmũthĩ. Raila Odinga agĩthiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria thirikari ya Kenya Kwanza ĩkorwo ĩkĩgũithagũithia ngarama ya mũtũrĩre. Wanjikũ nĩ athiĩte na mbere na kũhũta ng'aragu, bei ya indo gũkorwo ĩrĩ igũrũ no mamwe maũndũ marĩa akoretwo agĩthing'ĩrĩria gũithia, na nĩ akoretwo akiuga atĩ we ndarenda ĩkĩgũithagũithio. Nayo thirikari ĩgakiuga kũhĩtũkĩra President William Ruto oro ũndũ ũmwe na mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua magagĩthiĩ na mbere na gũthing'ĩrĩria matigũkorwo na mĩario o Odinga, mĩario yothe matigũkorwo magĩka, na nĩ marageria ũrĩa wothe mangĩhota kũgũithagũithia ngarama ya mũtũrĩre. Na nĩ Na tũgũkĩona tondũ ĩno nĩ thikũ ya gatatũ ya maandamano maya, ũririkane mambirie kiumia kĩhĩtũku, magĩthiĩ rita rĩmwe kiumia kĩhĩtũku, kiumia gĩkĩ ĩno nĩ thikũ ya kerĩ. Mũthenya wa mwambĩrĩrio nĩ kwarĩ na maandamano marĩa mararehere warĩ mwarĩ, tondũ kũrarĩ na ũthũkangia mũingĩ mũno wa indo. Ningĩ tũrona president wa hau kabere Uhuru Kenyatta agĩkuruhanio thĩinĩ wa maandamano macio thutha wa mũgũnda wa bamĩrĩ yake ũrĩa wĩ wa Eastern Bypass nyanake ciraiya makĩria ma mbũri 1400 na cirakorwo hathara nene tu ĩrakorirwo ĩgĩtarwo mwena ũcio. Na ningĩ kĩganda gĩkuruhanĩtio na Raila Odinga kĩa gas rĩkĩrwo nĩ nyanake. Mũthenya wa ũmũthĩ thirikari nĩ ĩhĩtĩte ĩkĩgitĩra nginya ona tũkĩona kanitha ũgĩcinwo, kanitha wa PCA cinwo, tũkĩigua atĩ kanĩrĩra maũndũ matarĩ gĩikia kwĩruta ũguo mũingĩ nĩ ũkorwo ũkĩra gũthingatithia maandamano maya. Nĩ gwĩka maandamano no ibatiĩ gũkorwo na wĩyathi wa gũkorwo agĩthũkangia indo na wĩyathi gĩkĩima gĩka ma wa Mathare mwena motho nĩ mwena wa Mathare no cirathiĩ na mbere na gũkanĩrĩra na borithi. Tũrakĩona nyingĩ we nyũmba iria ci kũu mwena wa Mathare ciraikia mahiga, ngwĩciria cigacoka cikaingĩra na kũu thĩinĩ cikehithania. Haya, ngwĩciria kũringana na maitho makwa ndirona ta he biacara yothe hingũre kũu mwena wa nduka ta ciĩhinge cirathiĩ na mbere na gũikania na borithi. Borithi maraikia tear gas mwena waku ũrĩa nĩ mwena wa Kĩbĩra. Nyanake icio ũrona nĩ hingo ya wa kwambĩrĩria maandamano ma mũthenya ũmũthĩ ma gũgĩria thirikari ĩcokacokie ngarama ya mũtũrĩre na thĩ. Gũkoretwo na ng'aragu icigo nyingĩ cia bũrũri wa Kenya, na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ marakĩhũthĩra mweke gũgĩkorwo makĩũria thirikari kacokie ngarama ya a Kenya. Chamo nĩ twĩ nake raini-inĩ nĩgetha atũhe makĩria na nĩgetha ona tũgĩkorwo tũgĩethana na mũingĩ nĩgetha matwĩre maũndũ ũrĩa mahana mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ aingĩ makoragwo makĩruta biacara ciao, mathũkũmaga mbeca cikahũthĩrwo hwaĩ-inĩ kũgũra irio. Rĩu arĩa matanahingũra biacara ndiũĩ marĩrĩa kĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ tondũ biacara nyingĩ. Haya, tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gwethana na andĩki aitũ nĩgetha matũmenyithie ũrĩa gũkĩhana. Chamo, njĩra ũkwenda tũthiĩ mwena ũrĩkũ nĩgetha tũkĩaranĩria na andĩki aitũ nĩgetha matwĩre ũrĩa maũndũ makĩhana kona citiganĩte. Onawe mwandĩki witũ, onawe mwĩroreri witũ, ũthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ũtwĩre harĩa ũrĩa ũtwĩre harĩa ũrĩ maũndũ ũrĩa magĩikarĩte, ũtwĩre kaunti we nĩ umagarire, nĩ ũthire wĩra, na hihi atĩa kũndũ gũtiganĩte. Haya, reke twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga o tũgĩthiaga na mbere na kũmũrĩka riboti ingĩ, tondũ maũndũ no maragĩthiĩ na mbere o ta mũtugo kaunti-inĩ iria ingĩ na ũthii wa na mbere na waki wa wa kũgathomo ma cukuru wa Kirinyaga ĩkĩrĩ kamĩtĩ ya University ĩrĩa UCP nĩ maharĩrĩirie mũthĩ wa mathomo thukuru-inĩ ũyũ na kũrĩa maranyitanĩra na hamwe na arutwo aya. Mĩhang'o ĩno na kũhe mwerekera harĩ kothi iria marathoma kũringana na mĩeke ya mawĩra ĩrĩa tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ Wainĩ geithĩka tũmenyithie ciĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ Kirinyaga. Thengiũ mũno Kuria wa Gĩcimu gũgĩkwamũkĩra na njĩra njega kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga. No toguo wagĩkorwo Hema thukuru-inĩ wa University wa Kirinyaga maya maragĩthiĩ na mbere na gũgĩtigĩrĩra arutwo aya mwerekera na arutwo arĩa magĩkinyĩte gũkũ mathe ĩno ya maragĩ mwerekera wĩgiĩ ũrĩa mangĩkorwo magĩthoma na kwa ihinda rĩrĩ ũrĩa ũragĩkena ro-inĩ ĩno kwa ihinda rĩrĩ kũrĩa arutwo aya maragĩgĩthiĩ na mbere na mathomo maya gũgĩkorwo magĩkĩonio maũndũ magĩgĩtiganĩte no kwa ihinda rĩrĩ gũgĩkorwo ũkĩnjĩtĩkĩria na ihenya gĩcimo tũgĩkorwo tũgĩkenania na arĩa makĩharĩirie mathomo maya hihi gũgĩtũtarĩria gĩtũmi gĩa ũrĩa megũgĩkorwo magĩgĩteithia kũrĩ arutwo aya twĩre hihi nĩ maũndũ marĩkũ marakorwo magĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio mũno Wainaina, kwa marĩtwa nĩ JM, mũtongoria wa arutwo Kirinyaga, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene arutwo a secondary school ũgeni gũkũ nĩ ũndũ wa maũndũ mathabu, na oho hena monanio mangĩ nĩ tũronania indo iria tũkoragwo nacio gũkũ makĩria mwena wa engineering na wa medical school, tondũ Kirinyaga nĩ tũrankĩtwo ta university ĩrĩa ĩkoretwo na indo cia kĩrĩu na thuranĩre harĩ ũthomithania wa maũndũ ma engineering. Koguo ũmũthĩ nĩ tũnyite twĩna thukuru makĩria ya 30 iria ciĩ gũkũ, twĩna arutwo makĩria ya 300 mara participate thĩinĩ wa gĩcindano kĩa mathabu, na oho twĩna arutwo angĩ makĩria ya 300 arĩa marathiĩ makĩonagĩra ũhoro ũyũ wa indo iria twĩnacio gũkũ cukuru. Ũhoro ũyũ nĩ ũrateithia mũno tondũ nĩ tũrahe arutwo high school kamweke ga kwĩyonera nĩ indo irĩkũ tũkoragwo nacio gũkũ university, na ta mũrutwo akĩenda gwĩka course atĩrĩrĩ course university rĩ ĩrenda kĩ, koguo nĩ tũramahe ũgĩ wa hau kabere ũrĩa magathiĩ gũkora hau university. Na rĩngĩ mathomo ta maya rĩngĩ mũgĩkĩmatarĩria nĩ mũragĩkĩmatarĩria kana rĩngĩ ona angĩkorwo gũka gũkĩoya kothi ĩno rĩngĩ nĩ kothi ĩgagĩkorwo ĩkĩmũheithia wĩra kana rĩngĩ kothi ĩgakĩmũteithia gũgĩkorwo agĩkĩandĩka nginya we mwenye wĩra. Thengio Wainaina, nĩ tũkũhota kũmatarĩria wega ũrĩa kothi ici cihana na tũkamatarĩria tondũ ona nĩ tũnyitĩte ũgeni andũ ataaramu kuma gwa KUCCPS. Ĩno nĩyo kamĩtĩ ĩrĩa ĩkĩraga arutwo thĩinĩ wa ma university na nĩ kũhota kũmatarĩria nĩ kothi irĩkũ ciĩ thoko-inĩ na nĩ kothi irĩkũ ingĩhota kũmateithia thĩinĩ wa maica mao ma thutha. Na rĩngĩ tũkĩrĩkĩria rĩngĩ maya nĩ monanio mũkoragwo mũkĩharĩria oro mwaka kana rĩngĩ nĩ gũka mokĩte mwaka ũyũ? Rameka rita nĩ tuonete arutwo aingĩ makĩgunĩka kuma ma participate thĩinĩ wa ũhoro ũyũ, ona nĩ tũmonete magĩũka thĩinĩ wa university ĩno ya Kirinyaga thutha wa kuona ũrĩa twĩna motungata mathuranĩre. Haya, thank you mũno kuria gĩcimo kĩnjĩtĩ tũkorwo tũgĩcenjia rugoro hanini, labda tuweze kuzungumza na mwingine kwa wanafunzi. Naona kwa zile machines mingi ambazo wameweza kutembelea ni labda kwenu hizi ni courses ambazo tunaweza sema kwamba ni unaweza kuajiri wao wenyewe. Ya course yote bo inalingana na akili zako. Kama hapa kuna machines mingi, ukiona kuna machine pale nje kuna watu wengi wanatumia machines zenye ziko na motors. So kwa mfano ukienda pale kwa mashine ya kusaga mahindi, huyo mtu mwenye anatumia mashine ya kusaga mahindi hana ujuzi wowote kuhusu hiyo mashine ya kuzunguka hiyo motors. So mwanafunzi akitoka hapa akiwa amejifunza vizuri, akifika pale nje ataleta atasuluhisha tatizo lolote linalosumbua huyo mtu anayetumia hiyo mashine. Labda wakimalizia leo kwenu, labda kile ambacho sasa hivi mungependa kuachieve kutoka kwa hawa wanafunzi na pia kwenu kama university itakuwa gani? Kitu ya kwanza tunashukuru wao kuja hapa. Kitu ya kwanza hao wanatusaidia, tunajifunza zaidi, kwa sababu ndio nikueleze, lazima nimejifunza zaidi kuhusu hiyo mashine. Sisi toka huko ambacho sikielewi. Kitu ya pili, mwenyewe ataelewa hapa university si tu watu wanakuja kusoma vitu mingi sana. Shukran sana. Labda tuweze kuzungumza na mwingine kwa sababu wewe ni mwanafunzi hapa kwa university. Labda kwa haraka sana, kwenu wito wenu kwa hawa wanafunzi ambao wameweza kuwasili hapa. Kuna wanafunzi wengine hapa kwenye university ambao sasa hivi wanaendeleza masomo yao. Oh, so first and foremost, I'll take this opportunity to introduce myself. I'm Jackson Clinton Omondi, pursuing economics. I'm the president, Kirinyaga University Students Organization. So we've got 5 schools in Kirinyaga University. We've got School of Business Education, we've got School of Health Science, School of Pure and Applied Sciences, School of Engineering and Technology, and lastly we've got School of Hospitality. So we are looking onto quality return on investment for quality output. So we any Party. We invite all the students doing the symposium and the contest today to come do either certificate, diploma, or course with Kirinyaga University. Yes. Mũbango ũragĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩtigĩrĩra atĩ arutwo aya a mathukuru ma thekondarĩ arĩa magĩcerete gũkũ thukuru-inĩ wa University wa Kirinyaga nĩ magĩkorwo magĩthomithio maũndũ magĩtiganĩte. No kiugo kwĩna maũndũ megiĩ sciences, na maya nĩmo maũndũ maingĩ andũ maragĩcemania namo kũrĩa nja. Rĩngĩ andũ aingĩ magagĩkorwo makĩandĩka mawĩra kũgerera maũndũ maya megiĩ ũhoro wa thitima, ũhoro wa gwĩthondeka nginya macini ici, na nĩ mawĩra magĩria mbeũ njĩthĩ gũkorwo mawĩra. O tũgĩthiĩ na mbere na riboti ĩno, nĩ ndeto tũgũthiĩ na mbere na gũkĩrũmĩrĩra na tũkĩmenya atĩ hihi ũguni ũrĩa arutwo aya magĩkorwo magĩkĩamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, thukuru-inĩ wa University wa Kirinyaga. Reke ngũcokerie mwaro mwena waku wa studio kũrĩa wa Gĩcimo. Wainaina kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kuma hau tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia, na kũrĩa magana ma arĩmi kuma wandi-inĩ cia Gĩthĩga ro ũndũ ũmwe na Ormoran kaunti-inĩ ya Laikipia rĩu nĩ magomanĩte thitoo-inĩ cia bodi ya irio nyũmũ mwena wa Kĩnamba mĩhang'o-inĩ ya kwamũkĩra bataraitha na nĩguo mahote kũhanda irio ciao. Nĩ mĩhang'o ĩratongorio nĩ ngavana Joshua Irũngũ hamwe na mũmbunge wa gĩcigo kĩu wa Cira Karani. Mwangi, mwandĩki witũ Mwangi wa Wawĩra arĩ na ndeto ĩno. Wawĩra, ũrĩa maũndũ mahana mwena ũcio, na bata hihi arĩmi maramĩamũkĩra na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ kũigana hihi bataraitha ĩno kũrĩ arĩmi othe mwena ũcio? Kwa ĩmwe kuma gũkũ mwena wa Rũmuruti, kwa ihinda rĩrĩ tuma tũkiumĩte kũrĩa mwena wa Gĩthĩga, gavana agĩkorwo agĩtwĩra twĩhĩke na ihenya nĩgetha mĩhang'o ya ũheani ũyũ wa bataraitha ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere mĩena ĩtiganĩte thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Laikipia ithũĩro. Na kwa ihinda rĩrĩ tũkĩrũgamĩte haha wabici-inĩ cia gavana, thutha wako nĩho bataraitha arĩmi heagwo bataraitha, ũndũ ũrĩa magĩkenereire na njĩra nene. Nĩ tũkumĩte ona ningĩ mwena wa Ormora no tũgũkorwo tũgĩthiĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi wothe wa thĩinĩ kaunti-inĩ ĩno ya Laikipia nĩ agĩkorwo agĩkinyĩrwo nĩ bataraitha ũyũ. Ndĩkĩrĩ na amwe ya arĩmi a ndĩrenda makorwo magĩtũ bataraitha ũyũ ũgũkĩmateithia atĩa, ũkũmahatũra na njĩra kĩao kũrĩ thirikari nĩ kĩrĩkũ. No wambĩrĩrie na rĩtwa, ũcoke hihi ũtwĩre ũkire kũgĩra bataraitha, hihi bataraitha ĩno ĩgũgũteithia atĩa? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Daina Waithira, ndĩ mũikari wa gũkũ Rũmuruti kũndũ gwĩtagwo location. Nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa gavana witũ, tondũ nĩ atũteithĩtie handũ hanene mũno. Tũkwenda kuga nĩ ta baba witũ. Nyahururu no rĩu nĩ oete ikinya rĩa kũmĩruta Nyahururu agatũrehera gũkũ gũkuhĩ. Koguo wa mbere nĩ gũcokia ngatho. Wa kerĩ, bataraitha nĩ ĩna mũtaratara mwega, tondũ gũtirĩ mũndũ ĩrĩa yambĩte gũkinya, tondũ yambire gũkinya mĩhuko kĩndũ 500 ma kĩndũ nĩ yamba kũheanwo ũmũthĩ, no ĩrĩa mĩingĩ nĩ ĩrĩa ĩ bara. Koguo kĩrĩa ingĩra arĩmi nĩ metĩkĩre gũka, mũndũ wothe weyandĩkithirie nena message oke na message yake nĩgetha ahote kuoya bataraitha. Na andũ ndeto icio cia kuoya bataraitha atĩ bataraitha ya thirikari ti njega, matige ndeto icio. Bataraitha ya thirikari nĩ njega na twĩna imani nayo, na nĩ twanahũthĩra na nĩ tũĩ nĩ njega na nĩ kũruta wĩra. Ĩĩ. Hihi kũrĩ na mathĩna o mothe wonete thĩinĩ wa ũheani ũyũ kana kĩhĩngĩca o gĩothe thĩinĩ wa ũheani wa bataraitha ĩno? Aca. Woka na message na ũgetio photocopy ya kĩbandĩ, ũroka ũkaingĩra na ũkaridimu mĩhuko ĩrĩa ũhetwo, na ndirĩ ndĩrona thĩna nginya hau tũkinyĩtie. Ĩĩ. Thengiũ makĩria nĩ ũndũ wa mahinda, gĩcimo tũkwamba tũrĩkĩria hau. No agĩkorwo ũkĩigua acio nĩ arĩa maraheo bataraitha na arĩa maraheana bataraitha ũyũ, aikari na arĩmi magĩkorwo magĩkenerera ndeto ĩno na njĩra nene. Nĩ ũndũ wa mahinda, reke nyambe njokie mwaro kũrĩ we mwena wa studio. Kuma gũkũ Rũmuruti thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, handũ-inĩ ya Kameme TV, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira, kũrĩ we studio. Mũriũ wa Wawĩra kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ũheani wa bataraitha arĩmi nĩgetha mahande. Mbura nĩ ĩkoretwo ĩkĩringa thĩ mweri-inĩ ũyũ wa gatatũ, na nĩ tũrehoka arĩmi othe nĩ megũkorwo makĩamũkĩra bataraitha ya raithi ĩrĩa thirikari ĩrĩga kwĩranĩra. Njohi thumu na ĩrĩa ĩnyarirĩte mbeũ njĩthĩ mũno makĩria na njĩra nene gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri rĩu nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa rĩu ũkĩrĩirwo nĩ ahũri biacara makiuga atĩ thirikari nĩ no kwaria ĩraria no ndĩrĩ na makinya marũmu ĩroya ma kũhũrana na njohi ici thumu. Mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Wambui, geithĩka mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kaunti ya Murang'a nĩ ĩmwe ya kaunti iria cigĩkoragwo cigũmĩirwo mũno nĩ njohi ici cia ibango. Tũmenyithie ahũri biacara mateta mao nĩ marĩkũ? Nĩ ndageithĩka mũno gĩcimũ na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere na kũraga mĩrũthi mĩkuũ. Niĩ na niĩ gũkũ kaunti ya Murang'a ithuĩ tugaga no thũmbĩ na rũhuho, nĩ tũrairie mwaki na tũtiĩyanangĩte. Na Murang'a ĩhorerete ki, gũtirĩ na mĩrũrũ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mwena wa Gatanga handũ hetagwo Gatũra, na gũkũ tũkĩte gũcemania na amwe a arĩa makoragwo biacara-inĩ ya wendia wa njohi. No ũndũ ũrĩa wĩ wa kĩeha kana ũrĩa wĩho na wa ma nĩ atĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a kwĩna njohi nyingĩ mũno iria ngananie ona iria rĩngĩ cikoragwo ciĩtagwo counterfeit, na nĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩaranĩria nao nĩgetha matwĩre hihi ihoya rĩao nĩ rĩrĩkũ kũrĩ thirikari na mamwe ma marĩa mangĩenda mahingĩrio. Ũkai oro haha, ũkwaria ũrorete haha rĩtwa rĩaku no twĩre ũhoro wĩgiĩ njohi kana biacara ya njohi ũrĩa ĩramũtwara na maũndũ macio megiĩ njohi ngananie. Nĩ wega mũno Wambũi, njĩtagwo Ann Wanjirũ wa Mwaũra, Ann Wanjirũ wa Mĩtĩ, na ndĩ Gatũra, ndĩ distributor wa njohi cia Kĩroce gũkũ Mũrang'a na Thika sub county. Nĩ tũcokereirie ithuĩ ũndũ wa Kĩroce thutha wa kahinda kanene, na nĩ ndĩracokia ngatho kũrĩ Ngai tondũ andũ ona arĩa matararĩ mawĩra-inĩ nĩ megũcoka mawĩra, na njuge nĩ gathabarĩ tũthiĩte kanene no mwathani akĩrĩ o hamwe na ithuĩ, na nĩ tũrehoka kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire gũkorwo kũrĩ mawatho nĩ tũhingĩtie mothe na njohi twĩ nacio ciothe, na nĩ tũrehoka nĩ tũkũnyitĩrĩrwo wega na nĩ tũkũruta biacara wega tondũ as we know product citũ nĩ product iria njega na nĩ tũhingĩtie mawatho marĩa magĩrĩire. Nĩguo. Haya nĩ ngatho na tũkĩmwendere wega nĩ wega korwo Keroche nĩ icokete. Ndĩrenda ũtũhe woni waku wĩgiĩ njohi ndũrũ iratuĩka nĩ nyingĩ mũno gũkũ kaunti ya Murang'a. Ndiũĩ inyuĩ mũreka atĩa gũteithĩrĩria thirikari itigĩrĩre nĩ ciathira tũkorwo tũkĩendia njohi iria ciagĩrĩire. Wa mbere nĩ thengiũ mũno Wambũi, ha marĩtwa no ithaka. Nĩ ngwamba kũgweta ta rĩu no igua twĩna ũyũ nĩ mwĩkezaji witũ wa itũra, andũ ta aya nĩ magĩrĩirwo kũnyitĩrwo mũno tondũ wa mbere njohi ĩrĩa maratũrehera nĩ njohi halali, nĩ njohi ĩrarĩhĩrwo igoti, thirikari nĩ ĩrathũkũmĩra hau. Ta rĩu mũndũ ta ũyũ nĩ atwandĩkĩire matereba, nĩ atwandĩkĩire andũ arĩa marakorwo makĩ distribute na nginya sales na kĩ na kĩ. Wĩra ũrĩa wĩigĩtwo nĩ njohi halali nĩ ũnyitĩrĩire economy na njĩra nene mũno, na no tũrie thirikari ĩgerie mũno, ĩgerie mũno ĩnyitĩrĩre wawekezaji ta aya, makorwo atĩ nĩ mekũhota kũrutithio wĩra na matwarithie maũndũ mao na mbere. Kĩndũ kĩngĩ tũngĩhoya nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio wa njohi counterfeit ũmenyererwo mũno tondũ ta rĩu nĩ ũrathiĩ ũkaigua we njohi yake ũrĩa arendia, hena mũndũ ũrendia hakuhĩ half price yake. Okorwo arendia kĩrĩti kĩmwe 3500, hena mũndũ ũrendia kĩrĩti gĩake ngiri na hakuhĩ 2000 kĩndũ ta kĩu. Thĩna nĩ kĩ? Nĩ mũndũ ũcio ũtararĩha igoti kana thĩna nĩ kĩ? Arendia raithi nĩkĩ we ũkendia goro? Thĩna nĩ hena andũ mageraga njĩra cia ngungo, rĩngĩ ũkaigua magoti matirarĩha, maũndũ ta mau, rĩngĩ ona rĩngĩ ũrĩa marathondeka nyamũ icio ciao gũtingĩmenyeka ka hygienically nyamũ ĩyo nĩ njega. Koguo rĩu andũ ta acio nĩ magĩrĩirwo thirikari yoe mũkana make sure andũ ta acio nĩ mamba meherio thĩinĩ wa thoko, kũ remain andũ arĩa megũkorwo makĩruta wĩra na njĩra njega. Nĩ ngatho, ũkona tũigue mũgambo waku wambie na rĩtwa rĩaku. Ha marĩtwa njĩtagwo Judy Wairimũ wa Kariũki. Gũkũ kwĩna njohi nyingĩ mũno cirendio na njohi ici nĩ itũtunyĩte athuri aitũ mĩciĩ. Athuri matirainũka nĩ tondũ ena 50 nĩ anyua njohi arĩo agwa mũtaro ndakũinũka, koguo ona ciana ĩ itũra rĩrĩ gũtirĩ natharĩ ciĩ hakuhĩ kũhingwo, na atumia mũgatuĩka nĩwe ũgũthũkũma mũciĩ, nĩwe ũkũrera ciana, nĩwe ũgwĩka maũndũ mothe tondũ njohi ici cia kĩbaũ, cia 50, cia 100 ciĩkuo. Rĩu nĩ tũkũria thirikari yũke ĩteithie mũno mũno ithuĩ atumia anini twĩna ciana tũrarera, njohi icio cia raithi cihingwo tondũ athuri aitũ nginya gwĩthamba matiĩthambaga rĩu, magĩire gĩko matũraga mburoti manungaga kũu. Haya, na nĩguo gavana wanyu amũhingũrĩire natharĩ mũcoke mũhinge. Haya, twarĩrie ũhoro ũcio wĩgiĩ njohi icio na ũrĩa cingĩninwo tondũ mũrauga atĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩaria mũno no ĩkaga gũkinya ikinya. Nĩ thengiũ wa Mbũi, njĩtagwo Peter Mũturi wa Mwangi kuma itũra rĩa Kĩrwara. Nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga ũhoro ũcio ũrario wa njohi, njohi ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kwehera thĩinĩ wa market nĩ ĩrĩa ĩtararĩhĩrwo igoti, nĩgetha andũ aya mahote gũ compete na aya angĩ mararĩha igoti. Koguo no tũrie thirikari ta rĩu ya county yũke na mawatho mega, eherie njohi icio itararĩhĩrwo igoti na kĩ. No niĩ ndingĩeneza atĩ andũ mahingĩrwo irabu, tondũ irabu ciahingwo nĩ andũ aitũ maga wĩra. Koguo na irabu ingĩongererwo, kĩrĩa kĩna bata nĩ andũ menderio njohi ĩrĩa njega na ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ngatho, nĩ tũrĩkie nawe kiugo kĩmwe tu ndĩrwo ihinda ritũ nĩ rĩathira, rĩtwa na kaũndũ kanini. Ha marĩtwa njĩtagwo Elijah wa Mbũgũ wa Gakuũ kuma Gatũra, na rĩu niĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa tene, nĩ kwarĩ ũhoro wa thingira, Andũ a tene matwaragwo thingira rĩu makaheo kĩrĩra, no rĩu thingira wa rĩu tũramatwara nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ tũrahoya anake anini ona athuri anini othe moke nyũmba-inĩ cia Ngai, na nĩguo moke na nĩguo matarwo, na nĩguo mathondeke mĩciĩ, na nĩguo mĩciĩ ĩtuĩke ya kũrũngara, na nĩguo maume njohi-inĩ iria njũru iria ithũkĩtie itũra rĩrĩ, ona gũgatuĩka Gatũra nĩkuo gũkoragwo gwĩ rambu ya gũka kũrora njohi iria iroka njerũ, iria itarĩ na kĩguni kana itaroretwo nĩ rambu. Koguo nĩ tũrahoya andũ othe moke nyũmba-inĩ cia Ngai na nĩguo matuĩke a gũtarwo na mahonoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani na nĩguo maũndũ mothe magĩrĩre. Nĩ ngatho. Aya, ngwĩciria mwĩroreri wa Kameme TV nĩ waigua kĩrĩro kĩa arĩa mendagia njohi ici ciĩragwo nĩcio hĩtũkie. Maroiga atĩ kĩrĩro kĩao nĩ kwĩna njohi nyingĩ mũno ciĩna gũkũ nja, njohi iria njũru, njohi ndũrũ na irendio raithi. Koguo anake makona nĩ wega manyue njohi ĩyo ya bei nini, makorĩra njohi iria njega na njohi citangĩmathũkia. Na kwa ũguo mareta thirikari ĩingĩre matũra-inĩ, ĩrore njohi icio nĩ irĩkũ, nĩkĩ kĩratũma ciendio raithi, wakorwo nĩ igoti cikĩrĩhĩrwo igoti. Na kũngĩkinya atĩ njohi icio nĩ irathũkia anake tondũ nyingĩ ciacio nĩ thumu, ituĩke cia kweherio kaimana nĩgetha tũhonokie mwanake wa Gĩkũyũ atige kũrĩra njohi-inĩ. Gĩcimũ ũtangĩkorwo wĩna kĩũria kuma Gatũra gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Wambui Kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ngatho na kaunti ya Murang'a nĩ ũndũ wa njohi arumi athuri nĩ makĩrumagio mbara mwĩrĩ atumia makiugaga bu. Haya, mbica icio ũrona thĩinĩ wa gĩcicio gĩaku mwĩrĩ wa Kameme TV nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena wa Mathare gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Mĩrũrũngano nĩ hingo ĩrethegea, nĩ tũrona rĩu namba ya anake atumia no ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩambĩrĩria. Na Chamu, ndikĩũĩ kana twĩna mwandĩki witũ nĩgetha atũmenyithie ũrĩa maũndũ maikarĩte mwena ũcio, na hihi haha nĩ Mathare ha, nĩgetha agĩtũmenyithie ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Andĩki aitũ a mohoro nĩ mũrakĩmona hau, namba ya borithi nĩ nyongerere na gĩkĩro kĩnene mwena ũyũ wa Mathare. Ta ũrĩa ũrona mbica icio nĩ njũkanĩrĩro na ndũgamano gatagatĩ ga borithi na arũrũngani arĩa makiumĩrire tene nĩgetha makorwo makĩrũrũngana mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mũthenya wa maandamano na macacĩte mũno tu gũkũ gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, kaunti-inĩ iria ingĩ tũtionete maandamano maya makĩhanĩka, na nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩaranĩria na andĩki aitũ a mohoro matũmenyithie ũrĩa kũhana. Chamu, ndikĩũĩ kana twĩna Gĩtaũ wa Wanjikũ kana hihi nĩ Mwaũra wa Ndũng'ũ, matũmenyithie ũrĩa kũrĩa Mathare kũhana, kana tũthikĩrĩrie thauti ya ũrĩa maũndũ maikarĩte. Tumesimama ama tumepiga tumesimama hapa katika mtaa wa Mathare area 10 ambapo kuna vijana ambao wamejitokeza na wanaanza kuambia polisi wamesarenda na wanataka amani. Na wale vijana ambao wamekuja hapa katika Mathare area si vijana wa hapa, ni vijana wa kutoka Mlango na Dandora. Kwa hivyo wanaambia maafisa wa polisi wamechoka kuporwa, wamechoka kupigwa, wamechoka kusumbuliwa katika biashara zao. Wanasema sio wao wanaandamana katika eneo hili la Mathare area 10, ni vijana kutoka mtaa wa Mlango na Dandora. Wamesimama hapa, wameongea na maafisa wa polisi, wanasema wanataka amani, wanataka amani, wanataka amani, maandamano ya amani, wanataka maandamano ya amani. Kwa hivyo wamejaribu kusihi maafisa wa polisi kuwa wawasikize, na wao wako pamoja na maafisa wa polisi. Ni vijana ambao ni mikora, magaidi ama ambao wanataka kuja kupora watu mali yao wakijifanya ni waandamanaji. Kwa hivyo wenyeji wa eneo hili la Mlango area number 10, Mathare area 10 wamekataa na wamepinga wenzao ama vijana ambao tumeona ni takriban vijana 50 ama 100 ambao wamekuwa wakipigana na maafisa wa polisi eneo hili, wamekuwa wakirusha mawe na polisi nao pia wanarudisha kanista za tear gas ili kuweza kuwatawanya na kutuliza eneo hili. Wengine wamepiga magoti, akina mama, wasichana, wakisihi maafisa wa polisi wawasikize. wakisema kuwa wameshikania na wao na wataendelea kutimiza amani, wakifukuza vijana ambao wamesema ni mikora. Wakasema pia hao sio waandamanaji, ni watu ambao wanatumia wakati huu ama maandamano haya ya Azimio Coalition kuweza kutawanya ama kuharibu amani, kuharibu biashara na kupora watu. Kwa wakati huu ukiangalia mpiga picha wangu Dominic anakuonyesha kuna mkutano pale, vijana wanajaribu kuongea na maafisa wa polisi kuwaelezea kuwa wao hawako pamoja na wahuni, wao wako na haja na amani, wako na haja na kutuliza ama kuweka amani, kutuliza eneo hili, biashara ziendelee, kwa sababu tumeona picha kadhaa ambazo watu wanaporwa wakitoka biashara zao, wengine ambao walikuwa wamefungua wameporwa na kupoteza mali yao. Na sasa tumeona kuna mabadiliko hapa pale, polisi wameweza kutangamana na wenyeji hapa, na dakika zingine zilizokuwa zimepita haikuwezekana kuwa vile. Sasa ni kumaanisha kuna mambo ambayo yanabadilika hapa, kuwa watu wamekubali kusitiza ama kuachana na kukimbizana na maafisa wa polisi ili shughuli iendelee kama kawaida. Eneo hili ni Mathare North, ni eneo la Mathare North ambapo mbunge wake ni Anthony Oluoch ambaye amechaguliwa na chama cha ODM. Huku ni eneo lake, na tunaona ni mtaa wa mabanda na uko na watu takribani 500,000. Na katika Mathare North ni kitongoji duni tu cha Mathare Area 10 ambacho tumeona kuna vurugu. Hizo eneo zingine zote kuna amani, kuna amani, kuna amani. Eneo hili tu ndio polisi wamejaribu kufunga, kwa sababu kuna vijana ambao wamekuwa wanataka kuja kufunga barabara hapa ili kutatiza shughuli ambazo zinaendelea. Tutaendelea kukujulisha mambo ambavyo yanaendelea kutokea eneo hili la Mathare Area 10, kwa sababu haya maandamano pia yanaendelea katika eneo zingine, lakini hii eneo Mathare shughuli imekuwa tofauti. Tumeona kuwa hata pale tukienda hivi na mpiga picha wangu atakuonyesha vijana ambao wameweka ishara ya mikono kuonyesha kuwa wamesarenda, wanataka amani, hawataki vurugu na hawataki kupigana na mtu yeyote. Ni mambo ambayo hatukuwa tumeona hapo mbeleni, kwa sababu tulikuwa tumeona vurugu kubwa sana, watu wakirusha mawe, wengine wakijaribu hata kuharibu mali ya watu na kupiga wengine na mawe, kupiga magari. Lakini hapa ni sherehe ambayo inaonekana vijana, hata kuna wimbo ambao unasikia wakipiga hapo wakiita jina la president wa nchi ambaye ni William Ruto. Wanaitana pale, ni kumaanisha wanasema sisi wenyewe tutataka amani, sisi wenyewe hatutaki vurugu yoyote. Sisi tutasema kuwa kama watu wanaandamana waandamane kwa amani, kama watu wanaandamana wasipore wengine, kama watu wanaandamana wasiharibu mali ya watu wengine. Vijana hapa utaona pale akina mama, akina dada wanaruka ruka tu wakisema kuwa wako pamoja, wako sawa, wanasema wako salama. Maafisa wa polisi waendelee kufanya shughuli yao, watulize amani, na pia wataweza kutuliza na kuwa kimya na kuendelea na shughuli zao. Hapa tulipo ni Mathare Area 10, eneo bunge la Mathare, na mambo yamebadilika tu kwa sababu pale riboti ici ciĩgiĩ mĩrũrũngano ya mũthenya wa ũmũthĩ tukiuma mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrakĩambĩrĩria nĩ yambĩrĩria rĩu kũnyita thing'a. Ndagĩka ĩno ndenda twambe tũikĩrie nĩgetha cikĩhanda wega thaa 7 tũcokererie na mohoro gĩtaũ tũkũmenyithie macio na mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere, na mbica no ũragĩthiĩ na mbere na gũciona. Nĩ maikĩrio tear gas acio megũkĩrũrũnganaga kũu mwena wa Mathare, borithi makĩgeria gũkorwo makĩmahurunja. Reke twambe tũikĩrie no nĩtũracokereria ona ciĩhanda thaa 7 na mohoro gĩtaũ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents.